Muthenya wa ira urari muthenya wa icanjama thiini wa kaunti ya Mandera. MCAs makiaga kuiganira ni undu wa ngucanio cia giuteti iria iratumaga maregane na maritwa maria gavana wao Ali Roba araneanite ma komiti ya maminista. MCAs aingĩ nĩ a kĩama kĩa Economic Frontier Party na arĩa nini hamwe na gavana nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Arĩa kĩama gĩa Economic Frontier matirendaga maminista arĩa gavana amũrĩte, na hau nĩho ngucanio ĩranjĩrĩirie. Kĩama kĩa Economic Frontier kĩrĩ na MCAs 26, nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na MCAs 21, na ũguo ũrĩa Economic Frontier kĩrenda nĩguo gwĩkagwo thĩinĩ wa bunge ĩno ya Mandera. Speaker wa bunge araumagaririo nĩ thigari hĩndĩ ĩrĩa kũrahanire ta mbara ĩkũrũa ya moko. Aikari a mũciĩ mũnene wa kaunti ĩyo nao matinakenio nĩ gĩko kĩu, maraumĩra barabara-inĩ kũrũrũngana magĩkomithia ciĩko cia atongoria ao cia kwaga kũmatungatĩra na handũ ha ũguo gũtwara mbara bunge. Sisi tunataka maendeleo ya Mandera County. We have tried to dialogue with the speaker because we have seen most of the members are qualified, overqualified. The speaker, which is a chair on commitment on committee on appointment, happened to be a partisan, and he has shown that he is a speaker for a specific group in the house. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.